Tagwo Muriuki wa Mucoki. Thengiũ Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Nao ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma taũni ya Nyahururu nĩ mateanĩirie mũgomo wa matatũ ũrĩa uma ũtabanio ũmũthĩ. Kũringana na ene matatũ nĩ marabatara gũkorwo na mĩario yambe ĩtabanio gatagatĩ ka ene matatũ na thirikari mbere ya gũtabania mũgomo. Gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ kuma Nyahururu Wilfred Kimotho augĩte ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na mathĩna marabatara kũmũrĩkwo, nĩ harĩ bata wa kũheo mĩario kanya. Augĩte nĩ kũĩkaine atĩ nĩ kũrĩ na mĩkora ĩretwo atwarithia a nduthi arĩa maracoka gũbora athii arĩa marakuruhana mĩtino-inĩ na kana gũcina ngari. Rĩu ũmũthĩ ithuĩ tugire tũtikũgoma tondũ na twagoma ciana no itwetereire mũciĩ na nĩ irenda kũrĩa na kũnyua, no ti kũgoma tũtangĩgoma hangĩkorwo nĩ kĩndũ ta main issues iria irathumbũra sector ĩno ya matatũ. Kũngĩkorwo nĩ kĩndũ ta maguta marerwo tumĩre nĩgetha maguta magwe bei, ta rĩu maguta rita ĩmwe ndithũrũ rita ĩmwe ĩrauma ciringi 179, ũguo korwo tũrerwo tumĩre nĩgetha ndithũrũ ĩcoke ciringi 120. Tũrahoya twambe twaranĩrie nĩgetha thirikari ĩtũthikĩrĩrie ĩmenye mathĩna marĩa twĩ namo. Twĩna mathĩna maingĩ, ngari citũ ciothe nĩ gũcinwo iracinwo nĩ ngari yeka accident harĩ mĩkora yumĩrĩte ithe nĩ ĩmwe ya kwĩta andũ a boda boda ĩgacina ngari. Ta rĩu Thursday nĩtwacinĩirwo ngari kũrĩa Karatina, no thutha wa wĩra ũcio wothe tũkona nĩ wega twaranĩrie na thirikari nĩgetha okorwo nĩ Ministry ya Interior ĩrute wĩra wayo ya kũnyita mĩkora ĩrĩa yathũkangia wĩra wa